Yes. Na tikuga ati tondu we no hoti ucio ati we undu we munene wikire Ngai ri. Aca. We akuigite hau as a vessel. Yes. Akuigite hau nigetha riri tukuhuthire. Ugatwike muti uria munene wonetwo ni Danieli. Ati wombaga nyamu na wombaga nyoni na nyamu cia githaka igoka kwigitia riwa hau nigetha cione kiruru anyita no ne azokiria ngigua ngiuga atiri itharwa nirireho muti ucio wingi atia utamwo tondu muti ucio niwatiga gutwika of any benefit yes no anyita kuri nyoni cia riera-ini na nyamu cia githaka koguo ri haja yake ni nini utire tondu ndukiteithia ta imagine by the way you imagine ogwethera mwana thukuru Tio muthomithie. Aca. Uciari okaga kwira riu ri. Maisani aretirwo na kuria kirunguni. Ikwa aretirwo. Riu ri ni ngugaga atiriri ma please. Ndaithia tu tondu ni ndikwenda athie nako. Athie nako. Ko hari handu na ni njoni ukioyaine na andu aingi ri. Tino waine we ukiri mwarimu. Headmaster. Kiri headmaster. Yes. Amule ngimaiga na atia. Ade no riu haha nie no ndigire sawa tondu wi murata wakwa no riu ri hena chairman wa board na munene wa PTA agandu ukawatariro iyo kero riu acio no nginya ngimaririe tondu mahota kuga ni ndirarire nie ndirenda kindu kuma kuri we ngima watoka igana agari wika yes matirare na mundu utiona mundu arathie kuona akiri wewe na uge wa moico arari wika mana muturite ugiraga mundu ucio kana mundu ucio aturite ari murata waku you friend yes ono agirwe kwaja arugamirire ngurario yake we wakuagira kou ukimwethera hema na tent na ndui wakuagira kou no githige goko na riake niria katia niria gacira kibatithio gia ciana ciake ukoragwo hau no kamatuga bathi cia ciana ciake ukoragwo hau no kana mazawadi moro guo na gethonda nyitha githomo wega ri ageto changuli boys ageto girivi ageto girivi mavio ugathie mundu ucio ukamenya riu tondu ni murata wakwa na ni headmaster ni na ngire thukuru ena thukuru mwega muno Muranga kana Kiambu kana Nyeri kana Nyandarua ena thukuru mwega wagira ko na thiri riwa sani tondu ni mavio we urenda o muteithie akure kureri athie gikiro kiu kingi at least akinye form 4 anoko hini ni aguthie handu ahinguke meciria ugakora mundu ucio ni kumuhurira agura mucemanie bypass wanyita agora mucemanie matuka na waikara thi ugakimwira ukaigua kwira riu mari kai riu ma I'll really try ni kugeria muno no andire sure ndire igatigana iko igana ati ni ngota gutovara de wika tondu hena munene wa bodi hena munene wa PTA hena ngao kamatara hau anyita na matiro ni onake no ayo agutara ginya di etagwo di yo kaneta gwatia ni akamutara hau ni maheni tikindu kingi no we ugwite na kwao ginya na hindi ria ithe kana nyina akuire we nwe wa riva rori ku printithia rugano ugwite nake view proper ugithia gwetha kuria hasi kauma eno aruta mawira macio ugakua nake no ri gwakinya ni rwaku rukoyo akamberia kuga ndaramenya ikinya kage na kihoe ikinya ni muraina ni irite muno ano mwetheire thuraika azone dauti agire na kihoe tayori na we maundu-ini make ukoragwo muhari-ini wa mbere mavio tamakama newe gwera mwana no igana riaku ni aria igana mulicamana yako mwanake ona ngiuma kuo ndari kuo Wednesday twari nake hau na ngimugeithie nake ndari na uru no athi na mbere wega athoma wega ni improve ta muno na ndaragia na mwarimu wake na ngurire haifa na mbia ciaku aure kemori kia ngiriza ni ki haifa ngiriza akiona kwa keja
Riuma ege kwire na kwera kindu kia mbere hiko ciothe no ngikora ora tandu ne ko haya mundu ngari yes o mwere riu atega kuhe ngari na guthie Nyeri anda kwanyuka gicagi era kwamba kwanyuka gicagi egwa no ngara haria maguta makinyite ogikio mbirako kunegera agari mundu akihewa gicokagia kirira tumaguta ne ukuruma igwa kwaze athoroka za mwamanjiria mwayo ngari cia andu muticokagia ciene maguta agaria guka tari ukamuringa gatangi ukamuyuriria agari yake itangi ne pikafu atiriri uramuyuriria itangi yo kari Dua bako kugitokania na itangi. Yes. Hali ya geji. Akarora. Akona munyugiri. Wabatete ona ndio hetokete hali ya hafuru kidogo. Hali ya hefu yakoragwo na ndio hetokete hau. Akaora roe. Akazaka ni athomete mileage. Ogethie. Arakimenya kamenya riu ori. Maguta wa mwikirira oguo ri. Ikigire ndangirugama betro-ini. Ikigire ni andu araikira betro-ini. Ara to jave to ine yatende ndore ngari we ni uri gakari gaku no hekanya muhiyo kwenda gukua exactly hekanya mukwenda gukua ri wona atiriri ukimwire tu ona utigire yaku gwake ngari tondu ndureka mathabu kona atiriri wakombora ngari ri yes ure wakombora ngari iko ciothe koragwo iguru tondu ndereva etaraga nake imaki wira kogwo etaraga ima wira kogwo haria ukurihagio 3,000 ri wakora mundu cia kurihia 5,000 kogwo ringi niweka mathabu kona atiri ingihoya ngari ya ng'ania ri njikira maguta ma 3,000 ri nguthi na njoke atia na njoke na kurire ona maguta maingi no emukuringire uria kuringaga wonaga na kabo kira komborire Kagathi kamberia ku develop ma problem nako gwire uhoro wa tenda we manenda zako ri wathirire mundu ucio acokire agitwo na hau agitwo kahora akanageria gucokera ciugo ta icio riu icio icokeragwo ni riri icokeragwo ni andu mewendo-ini acio nio macokeraga anyita mewendo-ini ri nio macokaga kwandika guku Facebook-ini ni kwandika kaiga haria kurutire na uria wahanaga anyita na thutha wa miaka iri kana miaka 3 ri muracoka mureka atia muratigana na ndarai gutigeire kiheo ta kiria gatigeirwo kairitu karia ni Kamau kia mwana niwe wa guthambia ni ati ni twacemanire nake atari kindu kingiendeka exactly ya icoka agithera naga kimenya biashara yes akagia tuindo akamenya ugenda kwendia nguo to nginya uthie nja wa bururi no uciethe uguo na ikoneka no geka atia no ngendia ukona akanyamu gaku akamenya wenda kwendia ukonita mananathi to nginya uthinde ugikuruka marindi ukundu ungimetha we no wamuonia raini icio akigia bia ri we na ungigitinda hau gagokire thino gwikate ithuokita gwetha mbia na lecioneka na wona raini ucoka amberia gutinda mukigiana na mundu riu na githi cia tinda andikete na we manenda zako agatuika motivational speaker ugikimwega ati ukimuteithia atia ndiri ati undu ungimuteithia no andu aitu nginya mundu gukwirira handu hena kamweneni kavakire kavohitukwo amenye ati ng'ania arutaga wira muna kavohitukwo no ndagakwirire ndio na kwindo ciendagio ukakoraga ati kwindo ciendagio ugakora atariwa na kana ni gukorwo na mundu utindikitwo ni thina arenda kwendia broti yake tindikitwo ni thina vio na niwa neighbor hau na nitwaina nawe no ndungienda kwaria ndeto ta icio niguo ugukira ki ndukae gutuika ati we ni uguthie ateithike tondu riu ri akigura atia broti yo hau nago niguo amigura raithi na nie ndire na uhoti wa kumigura ni utakiri ndire na uhoti wa kumigura utakiri no ndungiaria aza ugukira ki mundu ucio aitukwo ni opportunity yo nginya indo ta ngari tondu andu ni matindikagwo piu ni muturire wakora andu ndungi utigitie kiu urenda kunyita riu wendie na ni uramenya by the way mbeca iria irendekana ngiri 400 kana 500 ri Simon akorwo nacio no nduri aca no ndungiaria ndeto ta icio ugukira ki
horere kabaye egoro ne moria riu kene yes no tu ni ana hitokiro ni a chance yo no tu iguage atengane ne uragurire ndakwira tareke guteithie gwe no na nginya chances cia mawira ikiumiraga nyingi muno na andu matiaragia they won't tell you they won't tell you todo wanahaba ndani yao kindu gitagwo wuirwa gikiro kia iguru niguo na nikio kuona riu uri ngiguteithia ri na kiarenda kindu aretia pia arenda no wera orenda nigetha wone pia no mundu cia ramba gwitia 200,000 nigetha wone wira ucio utire kuahanira utire kuahanira utire no igwa mundu ena chance ta igire kana ithatu tari una ta gukukoya na gukwa na NYS kana kwa borithi kana kwa jeshi ena chance igire kana ithatu simo ko ine make no aretia 300,000 oe mundu ale mwana waku hedi kagotathukire muthuri kagotathukire koigua ati mundu akwira ati tenda we manenda zako ri kama mundu ucio augite uguo ni ahihinyirwo ni mamuitire we fanya maajabu no kwira kwa terere we ungihota we kivyako wiki uguo ri utende mema uende zako ni ati irathimo cicokaga gukumirira na njirengi no ire gukagira no ire ukaga ginya mundu gwitwa tiyo ne amaka rugundi ginya uri atiri na hii joko yenu mlisema mtakula nini tutakuja kukula jumu meanza kututuga hii joko yenu tutakuja kuikura mtakuja kuikura nini kasarani yako ona no tugere hau tukiinuka rimwe no aini umwe wage ithio ni joko na walu thuri nimesalimika sana Irogo Botswana arega nturamuumiriria etha bari-ini aumite Naikuru safari salama oke kahora fari njega asante sana ni guonete mwarimu Kimiti wa Muriu aria kore ya mathio ya arega atiriri ati siku hizi wanasema tenda wema kaa hapo umetendea wema ugoje ushukuriwe au ulipwe uratenda ndwamba gutenda wema uramba gwitia maripo uikare hau tukaona tenda wema thiko ici niwambe maripo ni tenda wema ikuo nenda zako nio hatari hakuna hatuendie ni hoya tunakaa hapo mpaka tushukuriwe DJJ 254 Gatunda's finest mothe athirire geciana kiatheri ndaigu atira andu ekira muthuri wa miaka iyo tukwaragia uhoro wayo aza utire ndaigu ambiriria na mundu gwitwo ri mundu gwitwo Yose Gatutura yorira gumari wa muthamaki arwa muthamaki kore rwaga muno rwa kiria rwa roda marakirikanirie just the other day moikarani ya mundu nda kuririkana maundu mamona atari quest wa Instagram bia ukarigwo maundu maria wekire wekaga maki we ukarigwo wekaga mawira uriku tondu riu nitaguteanga mbia ta imagine wa mundu kagira mbarathi iguru andu gwa mwiraga ozo okaraga gukoma ati muone njata cia iguru tarikwa na njata wa mbia ucio na uria mubu wi kwanyu na ma late night chat riu amutwara kuria gwitagwo ri kuria gwitagwo mena kuria gwitagwo timau kwa mutwara wetha handu hega mwaikaranja wambiriria kwirorera njata no muthomithagia horo wa njata tondu by the way wa muroro uguo na no horo wa ng'ombe wa njata ndaciui ni ukamwira area nene urirona nene ri ira ni planet eno kon planet ira kwa Saturn kamura nere ekwereirie mweri muno ugacoka by the way guhagwa kiundu by the way ukagia na nyamu agaitagwo mitia amena nyamwe hiukaga gwe thiete aria kamuti utheri ukona uthiete ukarigwa ya gwako mwasi onaga inyuko kwa ile tuga ate ni njata ni agwa njata ni agwa ni agwa ni comment ni comment atari cio na njigwa wendo anyuro magataki muone mugemeona mwena mukagwa wendo ro magataki no ukariga gwa atiriri kari korogo ari muroge tondu wendo anyu ukoragwo wi sheki with casualties I'm messy
Oni thokora go nyithirwo ne karorigi kauthi ego ka unyithireire so mutini na ciumia igiri mutacoko iranite mutokanire mukatindikana nginya murango-ini mundu athie ndiro kuona wakiro karigwa atiriri what the hell was I doing watwara mundu ukarikana ndacira mwana ina umutwarite no amutwarite nginya imwe ya mundu gwitwari kiba mugathi no kamwethera haria muguikara handu hega muko mukiona Alikiba wega mukaria VIP ya mti VIP aguikarire ciande we ona Alikiba tari murume bueno aiko ne kondeti mwandetaga bueno wamuguite vivi ndege I love you Alikiba omuguite vivi ndege mutiareire pesa nini aza no alete ngiri 3 uthi kuona Alikiba na ni per head na igo ndware wira mwega ciathini nako na kugeria ati gucokaniriria akirokoria ati tata ici tweruragira ri na comment iyo by the way comment iyo kaya ri cash uzeta cash nego tutindekanire ego mutindekanire ukarigo ai kai dopo beto nyamaragie dopo we nyamaragie kweli nginya meka nguraga atire rundi rwega muno rwakiria no ni haginyaga handu ringi na ringi kuriganura mutindikanite ri ndo mundu wathi no mundu wathi reke kwire reke ndi gukuhitha kenda guthaithwo iko kenda guthaithwo na haginya handu gikainirwo yani wano la guikarire na haginya handu ringi ona no kiongithie wakanige gukira ni akirerire ando mundu macemania nake mundu rari na mitaratara na maundu make na maono make andu macejagio ni andu andu macejagio ni andu by the way ndugakire ati wicire ati nyina agari ndari andu aceraga nao na ndugakire ati wicire ati andu acio muko makirite mkurio maundu maragia we ni weri gucungaga kiria ekwenda gitonye thiini wake kana kiria ekwenda gutiga nja na kiria gukua ni we by the way no tondu mwambanagiriria wega mutari na maundu mwendanite muno going forward ha mwacemaniria ndunona mundu rena ure uragire na renda kuramu kana nginya mwana urathiruka ku social media uracineire ngari uracinagira ngari-ini we wiciragia mambanĩtie ũguo aca wiciragia ũguo nĩguo mambanĩtie magatuĩkagia nĩ mekũgĩa mwana rĩ mambanĩtie ũguo aca kwari na maono na maundu mega no gatagatĩ-inĩ caitani nake handira tondu ethecagĩra gwĩthecerera ri ethecerera maundu mageka atia makahĩngĩca magathiĩ haywire they go south njigua magĩrwo ati mathiĩ south wanyita maundu makagarũrũkana mundu ũroĩ na mundu yani mundu ũronaga nĩ mundu mwega na wa bata ũkarigagwo atuĩka mũnyama atia atuĩka mũnyama atia tondu wa mbere ndarakũigua wakendereka maundu ũrĩa kwenda ndaramaka arĩo hau ane ukuorota ni mukuorotana ni mukwambia nginya kurumana na ndaro ithako kindu kia muthemba ucio ni ukuhingiririo nja ogenaga ndaro ithako ukariga gwatiriri mundu no etuonaga njata nake kuria ti mau no wetuona hindio wi nja wiga kari-ini gaku nja ni murango ni ahingira ni arega kuhingura ni ndana kwera thimu ona ni thimu ni ahoririe ona by the way wamuhurira ndano yahoria ambe hinya ruo totia yakua na wewe nja we ngari-ini weraga atiriri akobro yokoro uguo ri akobro okoro uguo ri umire oro uguo ri athuri ni strong a friend of mine I think he was going through a very rough patch gwake ni akinyitirwo anyitwo agigitwarwo haria hetagwo Kasarani niho atwarirwo ni undu wa kobro na ti ati ndari na mbia ndui wanyitwo ni thigari matiendaga wirihire no rihirwo ni mundu ungi ona ka wina mbia thimu-ini no nginya ukiorihirwo ni mundu ungi ndungiria ndakinyitirwo akinyitwo ni alkoburu ri na kithira agitwarirwo borithi mundu wa mbere ahuriire ari u ni muka kihurira muka akimwira nyina ang'ania nie ni ndanyitwo
na ndatwarwo haria police station Kasarani na ndatwarwo ucia mwirire atiriri tareke gwite oguo tu ethi muigiri agicinya ruo totia ukahegeria kuhura ndure namba ya mwiri twa wira waku muci gutire mundu ungi ungihurira inyanya cia utuku akirara anu ende thimu heago Edi gari kuheaga thimu kamera ke nyabe hurire mundu fulani aya akirara arira rarire ri akigwa na kiroko ri na mutije tike tijakie ni fortune tiri hai na muthuro ke mahita ni irio nake ona cio ni ararire no we ndio kire kororwo ki rucine gweci andu ao ri gweci hi andu mari kenoi na ke akirura guku guo Kasarani Nairobi ri na guku akinyitirwo ku acio ni mokire moka ri agikiro watiriri tondu riu we ni gukiuma urakiuma ri na ti atete bia itari ri we nyita thimu ino yakwa uma nayo thiurute bia tondu hena bia ino ni password thiurute uke wike atia undihire agiuka oyo akirutwo ni aria nake agithia akiruta bia cio ria agiuka akimuruta no igwa hindi riu ndiri the following day which we kendo lau thaa mugwanja which was on a Saturday manyuire nginya Sunday ndakoinuka mari oheri ura jira atiriri ukwakura raja niki ukwakura raja niki ukuhingiririo hau ja no kuraro hau ego mundu ri gwata kuhinya thimu rueto tiari kumihinya ekire wega ri ukwakura raja niki ukurara na mugigakinyania hau ri ni mukira mugeurio horo wa njata iria mwana ona na kuria mwekaga ati mwakuagwo ni barathi na mukiumaga nja kuga ati iyo niyo you are lucky star kumwona ye ni mukiraga agoko guthire gukinyita muico hau ondibrike kwa mukiririkana horo wa njata ucoka ati ndakura ndanyitwo ndi borithi Kasarani ucoka uhorie thimu na no wakira ni ole cio koragwo agakinya hau kwa mugeretie ku meigwa-ini atale iratu agakinya hau kagerete meigwa-ini atale iratu agakinya agogeretie guguthaithangiriraga na kuagetie guthaithangirira ayatukaria nginya hau akaiga riu kasonge akisonganga aende kakiendanga togwana no ikanga kararaja no he driver seat ora arithia riu mulaikara kundu ngorofa-ini ogoka we nwoka ni wa paki biu na ni mano ingira gate tondu mukina gate ni wa paki no ndangikuhingurira uri urame agwa hora thimu ndanoya no gwaku giakite ukiugaga John akiuga oka waingira gate tondu gate ni ukihingũrirwo kana ni ukwihingũrĩra gate anoko ni uri ka mundu woci bwana wa kuhingũragira akuhingũrĩra ugathi ukakĩingĩria akari gaku nake ona haria waikara ri tondu ni woci mani nake agecokera kanyumba-ini karia akaiga reke tonurwo ni heho turi eri we ni kwaga mutwe ni kwaga bia akona ndonauma wathie murango-ini wa thukathukia murango waigua ti muhingũre ecokera ngari-ini wa gũithia gĩtĩ Ngai ni aguteithĩtie ni mukorwo na kabuti ta ka Watchmen agekĩra kwe ngari ta ga tũbuti tũu no ikagoti karia getagwo kĩrĩa gĩgetagwo atĩa kanyamũ kau kagoti kau trench coat yes na trench coat yo ro uguo asa ne nda iupio na ngu nere maguya mamwe na thĩinĩ nere maguya mamwe ndo ngari waingĩria nĩ kũgũithia gĩtĩ moja kwa moja ũgakoma nayo ĩhũragĩrwo ndobi ĩyo nĩrĩ yahũrĩrwo gwaku asa ĩhũragĩrwo ndobi tondu ũngĩenda handũ hegũtuĩka atĩ nĩ ariganĩra tondu ramenya mũthenya na ithaa nĩ rĩrĩkũ ũngĩhingĩrĩria agũrara nja ina gatranji koti no amenyerire we ũngĩinũka ithaa rĩakinya handũ hangĩ nĩ ũmenyaga we nĩ ũrĩkoma ngari-inĩ ũkoma ngari-inĩ nawe ndũramaka ndũĩ kaba gũkoma gwĩ kũhingũre ũremwo nĩ kuma tondũ gũkĩrĩ makuaga magũrũ ma nginya nja ũkaigua ndũngĩhota na wagũkua nao ũrĩa wagũkuaga nĩ arĩkirie nawe wana ũcio ndangĩruta rĩu
tena no kagawe mureu agakugira ngari ni agakuingiria agagutwara bedroom agakugira ngari ni no kuma kunyita na hikitano horo cia tigara gwa ngwende kuruta ando cio ringi acio ni moga ma gukua yes Ewe ni ukaona tugoti toto twiri wagirite kwa njogu wa trench coat wa mwethire personally kemwira specification yo mwigwa keithio gwa kameme trench coat wa mwira specification ekona maguanyire na thiini ne korwo ne kondo ne konjigera wega ekiharuke nginya maguru-ini garuke nginya guku maguru-ini wameona uhurire thimu ni akireherwo toto twiri njogu tuthambagirio ndombi tuthia ndombi twitweri rega ke wira ke ndombi yes warathaka ano agoke uragia mukinyite ku atia ukariga ukabaragia ati tondu ni tuonaga njatari na ni tuonire nginya comment gutwekaga irumagia ikorega guteithia ngwire mugitweka ati mwamiona muri nyueri ya hiyo kongo ona ria ngiko ke araigwa mundu araigwa tari kuthira kirathire ne umeja na mutumia matekwaraniria mera comment riu maitia ndugu meriria guka tondu ndigithia hingo ciothe aca mwirorere hindi yo uone ugoka guku gwa kameme gujokeria ngatho we tiga ni mansa imoke iko yakore guthiragia thira ugoka guku ugwithe nginya mainofu gujokeria ngatho ma specifically ni maku very special tondu iyo twaiguire mukiaria mitambo-ini mukiuga ati kiko ukigwa kiko ni guthira kirathira mundu aimaga nja mukarora iguru nginya mariria muri ona comment nginya ria muri ona comment mwana comment mukanyita na moko na comment uga ni njatere thiaga ihiuka kuri iguru yo theri buingi taki na no ihiuke by the way murore thena guku hiukire na guku thutha mwana kurwa no moni otheri oh my god ngane ayuka comment yes etwekanagia gutwekania juma ni breakaway star yes haitakangi mchezo hiyo ati haria gwaga no hagiaga nyura ni haria gwaga kireho wa nyura no riu no amenya ringi yarathukira Kenya yathie kurandi Iraki no gukira nyura Iraki yo kugera nyura Iraki aza aithe ti munyita ne muoko haria area mwamiona wona ni wekira thukari yes bas mukamenya riu kihiko kia nyuru ni kiaruma tikoragwo no ndungi ona hatirabatara kuhoerwo kana ki aca ikoragwo guaranteed tondu iko nacio ni ihoirwo muno riu mungia ku play your part ona mahoya matingiteithia come and thank us yes and bring us a calf. Yes. Yeah. As we look for a place we eat. A heifer. Bring us a heifer, a calf, and say that we saved your marriage. Yeah. It was almost breaking. Which was promoting like a comet. Southward. Downward. Aje bora competitor idako. Okay, kihikori kiageire na so many enemies. Tondu na kiori. Na kioda nguriria atiri. Nginya mbia cia twikire thu ya kihiko. We. Besa. Wendo guo mwenyewe ri. Aiko guo mwenyewe ndo ni uragitigira ri. Ani o main ingredient. Ya kihiko. Ni nani wendo ni uretigira no urabia kugia guoya. Ugetigira kihiko. Ni. Na ndio main ingredient wakora wendo kuuduri urora ndiki kianda siege urora ndiki whether imagine the main ingredient ya kihiko ni wendo main prayer yes main prayer dali hau main actor akora nanu star the star yes and we kwaja star ke kwethe nema no guthira elo star akua mukageria gutwarithiriria nginya ma episode star no wendo ana tururumirie muthikiriria haha Kimani rwimbo rwitagwo Abba
rwa rwimbo rwa Kenya rwa mbere gwikirwa drips yes ama kirwa kai ina kwa kwa gatari dini no hena gathauti kena hau thutha kega riu rwimbo rwini ka rutari aza ego guthiaga ona tene ukehurire nyimbo cia bengo gwikire keyboard thiini yes andu makiriga makuga makorana iyo ti benge ni rora riu na nyimbo cigwikaga ta cina keyboard wega thiini ri cia mundu gwitwo kamanda ngudesi no the very first person yes ugia na kindu gitagwo courage ya gucomoka na agekira kindu gitagwo keyboard yes thiini wa nyimbo ciake nginya igwa hana gata keyboard tata live exactly aiguaga ati ihuritwo live kana ni keyboard iyo ena ndo kuhudhania aini na keyboard no ko ahurirwo ngita ihurwo na isese maida maria makiri matene na atukiria the tondu riu ona cio nyimbo icio cia maundu ciukite icenjetie maingi muno o toria na mo tondu gutiri ondu ni ukoragwo na ihinda riaguo ya twasha hii nundu ondu cio otwika ati ihinda ni riagira na ni ria kinya athiru by the way thaici ona no ukira ugana ndugwikira ngita handu yes no gathio no ga programirwo rwimbo waku ona ona ngora mundu ni oka arathi arabanga ona launching ya rwimbo nginya ona tathiete studio exactly yes no kaigwa ati ringi wina ciringi 15,000 ri wina rwimbo wina video nginya ne shutitwo na ekaeditwo ekarika exactly igo na ni rwimbo nyimbo cassette ya ikorwo na nyimbo 16 no nginya ukorwo na nguo 16 sago ya rwimbo ucenjia Ojo shuti na mwari mugima. Rama shutaga on location. Digwezia kwe mundu wa shutire nyimbo gitirivo keu. Utakinyetie miaka 40. Yes, gutire. 40 and above. Yes. Okay, makinyetie miaka 40. No ngirora maita maingi ndumonaga riu. Asa. Ya andu aria wo hinde. Ndu ni hinya muno. Tigo ndinde ko ngiona ringi acembete uguo ri. Miaka ya ginya fote muthuri he maundu waguo gutiga ni waginya miaka 40 maundu waguo ni gutiga by the nikiona technology iroka na kiaria mekworo na marashuti video icio ri na effects iria marekira tha ici ri no kuririkana tene riu hingo no video cia mberiria guka cia CD kana VCD ciambiriria kumora cia indo tagwo ati ni hoka hagekirwo irigo rigatinangio nigetha gucenjia scene imwe guthie ri engi maundu macio ni mathiru macio maundu mahituke ni riri yes kindu gitagwo riu time na technology goke mahitukite ati kwina nyamu ta drones yes ona ndiyo kana ona andu acio ndirari uhoro ona ndiyo kana moyo ni drones ndiyo kana no itekere acio moya ga ihinda riu ni no kana ire nyimbo cia tiba na cia homa maingi cia hingo iyo akora uthini mundu oire video ndo muthuri wako yagereta gwote ya gucenjia kiria wanyoro wanyoro yes ndagura gutiri mundu oire hindi iyo uona goro uguo asa ni hinya muno by the way ona tari wanyoro itakirega ukana muona ungemuona kwa gikinyetie miaka 40 kwa bata mundu urete no wina ugiwe warika ru ugikorwa akiurura no aka mundu urora no andu acio ahindi ru turari uhoro wao ri hindi ra wainaga rwimbo rumwe ukoya nyamu cietagwo teki tekinya rwimbo rumwe ukoya tekinya macoka ru nige mugathie handu hagwika ati ngorie igikuria ona atari wona andu ta uria ru monaga ku aliko ana magicutaga hindi iyo andu me mundu ta uria mundu ta etagwo ate mwanake witagwo uria etagwo Maspring Maspring umuonaga ko Maspring aina kugwa ndemu ri uyu ngimaindite nake mohiko umuonaga ko tirega ukana muona ona mundu watarua na mundu regete maundu macio tigani cia therapy kumucokia indera imraitire akire guka wa ciana nyingi ona ngekire no muonaga ko horo wa guthia ati athie na ivaca gucutirwo rwimbo umuonaga ko hana rongo noti acutagira gwake mucie na rugathira na ndacenjia nguo na rutire na dancers la Bruce Green roroga koro we muthiru yes maneno inaisha tondu riu ri haria nao miaka ya gukinyia ri he handu miaka ya gukinyia uko na ndungetinda nukenda maundu maya maingi no wende guciturwe bote tore wonaga Diamond agicutirwe bo ona mbia ta icio ngiona ko na igura rumwe rwake ruriaga milioni 3 pesa cia Kenya na ni rwimbo rumwe takara ithu turenda maundu ma ihenya tondu amenyire rwimbo ni message mangi mothe ona ongiru ina ruhande atia especially agikuyu maigua matirenda kuruigua matingi
matikirwo na kungithia ona rungikorwo cuteirwo ku exactly yes ngona gathuri acio ri ndu uria matithikithirio mirigo hindi yo ri ndumonaga muno tondu amwe ni maturagwo ni maru nginya magithiare aretaga viewpoint koinira hana viewpoint magikagira nyamu ile cia aria ni muru ugathie viewpoint ndonaga andu acio njira kandi umonaga aca gutire umonaga ku gutire mathionekaga ni andu mahorerire riu mundu ucio na endete maundu maingi ri ni ongiringi bypass yes anyue barosi itakirite inya ainuke itakirite inya ainuke tondu ari ona ndawa cia ruo yes peinikira miaka nethire miaka nginya miaka 40 muthuri uyu ri yakurie ni hokomaga wega Friday ugathii ugacemania na andu mukahurukania ringi ona ni uguthii uikira ka dance floor handini ikiwe nginya thaa thita tigetie ndagika 10 ri we ugekatia ukainuka ukegata wathii we ugekomera made unike tukaigwo kihurira mundu gwitwo wa gatoto ati nduguka wira kwaria mundu ucio tutiari na ngeni ngi Saturday niki kurathire niguo we worio ri ukaibutwira ati ona nduramya kiri urarire nda yaku tinjaga tawe urie ndeto guthukiire thiko hithatu da uthukira 3 days non stop yes non stop mari ndungiroka aca na ndwari na uru aca ukageria gwetha niki urarire ukageria gwetha niki kingituika ati ni gia guthukira nda ukihuragira gikohi he mundu mwari nake kana andu mwari nao mukiria kanyama handu ri kumuria kanyama kau kara mutwarire atia we hari undu uraigua gwira ai kakwena thina kanyama kana turariria ngadio kana ni gwetira turekiru ga PC koru kaikaru kana ni atia ukaiwa kwena ni muthuri ni ndiro ndiraigua nini ona ndari hau ni ndacokire ngithie kuria kwa nyina wa Wambui agwa ni ndakokirira atiriri anyira maflat we taraone atiriri we miaka 40 ri kuma rira waciarirwo no menye waciarirwo ro gwirira waciarirwo ri ngoro ya mwana ihuraga maita maigi ukira ya mundu mugima ihuraga kahuraga no kahuthia kana gaku ukahuthia ngoro we ona ndehuraga tu ndehuraga uguo ora tu ari karwimbo Thare rwimbo era ida menye atiriri ngoro ya koretwe kihura ndiri yarugama ngoro yo yes ucoke umenye ngoro yo bado ri iwe tarugamaga ri nikuo ma feelings maingiraga urigare mahate ki harwa bani na mahate na majo na nyamu ngicieta kwa ma breakups yes sithiaga hau ucoke uririkane andu are othe mana gutunya tondu mundu atunya go indo nyingi kwi mundu gutunyaga matha kwi mundu agutunya mbia kwi ungi gutunya indo cia bata wanyita mundu ucio mothe mathiaga hau ngoro-ini na ni njwiciaga ni muno wa guikia wa kuhura tondu kuringana na twathomire ngoro-ri atira andu mwarimu agwetaga kaiga ati haha ni emotions ithiaga aca atuonire nyamu cietagwo veno kava atiriamu agandui icio nicio tuonirio na nyamu cietagwo ma veins maria mathiaga hau mayota aririkana na nyamu cietagwo ga right ventricle ga left ventricle macio we handu aguonire haria kira githiaga ate feelings ma breakups ada kakona ine gako ukamenyerera muno ndio ma breakups mathiaga aca urecia wina miaka 40 ukoretwo na maundu maigana maundu maria ma breakups na ma feelings Mwingitaki mundu we wona miaka wona ya ginya 40 ri we maundu aguo na kwihitha andu mugacemanagia nao hindi kwina bata tondu riu ri tiwega ona wikinye wina miaka 40 tituiguaga ati ni uranyititwo tuiguaga anga ni kurathiria anga ati maundu mangi riu ndungihota gwika ati ndungihota ku absorb aca ndungihota ku absorb ona ndinde ko ainaga kainuka gicagire agacoka gicagire ni kweherera maundu mamwe biu by the way na twina andu aingi tobe marathie magicokaga tondu mundu akinyiriya hau ni akinyiriya ndungihota na riu na maundu maria mekuo ma Nairobi aca ndungihota gutengerania namo ona anake riu makiumirite riu mbeu ino iretwo mbeu njithiri ndukuhotana nao nduhota kuhanyukania nao by the way aca ndungihota gutengerania nao mwanake ucio araina haria stage akaina mathaa mana matano atari arahuruka exactly we waguthaco ithaa rimwe ni urenda gwita mwanake afu ikara guo akuugire ona mathiete macenjetie ri guko guo ni ngigua ndaiga ati ona aringa miaka 40 ri ona twaini turakiaria uhoro wa ithuithe tukikinyitie na kou ri na wa my sister ri
tia kuma ati wathie ati Nyahururu haria hetagwo kiria kirurumo-ini hau ati niho ramikandira Tifol turamikandira hau aza yo kwana yo gukua ukwara ura mĩrimũ ĩtũraga ngirĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kana kuma nyũmba na gatishati ĩhoreire atĩ ũrekĩra gatishati ũkauma nyũmba na ndũrarĩa wega on top tondũ athuri acio nao ningĩ matikĩrĩaga wega ndũĩ nakuo rĩu thĩna nĩ kĩrĩa ũngĩrĩa wega nakĩo nĩkĩo nĩ ũhingĩirwo ndũĩ naho na to kũhingĩrwo acio matiko marĩa hingĩre ta rĩrĩ ta gũteng'erania na gũkuonaga wĩ mũcerere ndũwanginya mĩaka 40 nĩguo onaga wĩ mũcerere wakinya miaka 40 nugo onaga wĩ mũcerere na nĩ ũkarora na nĩ akinya handũ ũkona mũndũ akinya mĩaka ũkona nĩ ongerera kana tondũ arateng'eranĩtie na maũndũ maya mangĩ akona rĩu agoka to the reality rĩu agoka to the reality akona atĩrĩrĩ gaka kamwe gatiranjigana kana twĩrĩ tũtiraigana by the way wahũra mĩaka 40 nĩguo ririkanaga na ũgakĩruta wĩra mũnene wa gũkĩgeria tondũ maũndũ mamatiraga straight straight na no ũranyua ndawa anyua ndawa maũndũ tikwĩrehe marere maũndũ mathirerehe ta tene maũndũ nĩ kũringĩrĩrio Ewa ko ya no me. Taru roi ma atio dio ganda. Woe marori ma moyago. Yes. Ndio anake moyaga marori. Mama thia go ganda. Turera. Othie. Uguka we murwaru take. Yes. Ukaria wo mirimu no we waru tako. Urwarite take. Nego se jagi ya climate. Climate ya ke uri mbia keo. Wina mbia ka 40. No menyerete guikara climate ni imwe. Maundu mangine mekwenda ru mundu akamate slow. Uguo niguo kurathi. Kwenda ngora wina waginya miaka 40 ko ndwenda kuya video ri. Tia kwa icio cia tekinya. Aza. Oerwo video hakuja. Ono ko ni baro ko ni kwene. Yes. We ri kiarugano ru na ndugacenjie nguo. Mwere athake na uri urakoya athake na marangi mwere acenjie nguo tondu kira kina bata thiko ici message rwipo ni message tu akiri message na nuni wekinyirie miaka wenda kweje no hote kwinia torenya na mwana ko zweta ko Diamond akiinia aca no hote ugutire na meta taudu na gona mundu uri wari karito eta kwatia uriko uyu meja eta ko meja uriko mwana ke uinaga meja ona ira ko meja ucio eta ko meja wona ko kana tabura rwimbo gathira tokela rika tabia za Nairobi kana tabura karengia rwimbo agaza koyuna agihota guthie kuria mathia gatena makiina makamba guthikia kuria ma airport gocutero ko wathi airport na Mombatha ona riu wirigite kugera ya mai mahiuka kora mundu ate hau ateigirwo kiria kiratathi hau keriflector ati nigetha there othio ona mathi macenjetie muno mathi macenjetie yes na waginya miake waigua ri tondu iyo by the way koragwo ya kuririkania umechelewa yes umechelewa ona bani wewe ririkanagia maita maingi ukona he kaundu kare wabangite ungikorwo wikite ukona riu ginya hinya wa mwiri ni uraigua nduri arocio kirio by the way maragura broth na guku kiria kanyonyo na kaya acio yes mundu akiraga kona ciakira ni cia muhitukire cia Juja Farm ariu iria itigarite cina goro taki akaigua itigarire kanyonyo ana ni araigua broth iyo ri yes ni akuhota kuiganana nayo kama huwa kwa atiri ndina taito inya riu as you are speaking yes ndina taito inya okamuria ciaku ciaku wa miona na guka nyonyo okamuria kanyonyo riku akwa we wona wakira gituire ni gukora kabara ka mala muke hau orathi kindu kilomita 12 kuingira ona ndoka gituire Tairedi atia. Jenda gia wala menda gia 150. Agora tona. Dena tona. Nuko salero. Miaka ikomia hiyo akikinyia 50 ni agatu mota tumatatu. Ora wimbo salere. Kage gwire. Wategera nako. Yes. Ukamuria thina ni mathie kuonio. Ni. Tuthiaga. Wantu irigite guthie. Kamuria na riu ri. No agogo gikingira kairio ramine agura ti hara unarami ti hara unarami ngwicya ni kindu kilomita 17 kuma ramine ona hara andu ikamba makoro mategeirwo mai niho haha na demu hau ko mategeirwo mai
by the kono ngire matondo kwina red soil ocererwo andu acio ni oigua mundu akwira atiriri ukamuria mundu uturaga ku akora ni ndiri okuo na niki kwagite oguo ukaigua kwira atiriri ai togo gietha hi arendea moikarania thi ukaigua kwira atiriri ndiraheire ni meloni meloni ratina ukamuria kwa lima meloni ina ukutaita tameta akora yari makirivi no thiagari oi mundu ni akwenda akebanga kwa mdogo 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 unajipanga kiasi otherwise